njetia ngwici ario hau no ho arugamire etagwo Giant 254 na no rage tutwarithia mwana wa chiki ni tondu wa request maku muthere kwi Friday na noe maukorome na nonsense maro wangethe thiini wa ikerekari ringi niguo gutigirira ati ni twebarita wega umuthi ngwiraga turuthiaga nginya mithu igakirega ndare nie ndokana nigetha tucire ciigie kayo ka ruriri haha waigua ni kayo ka ruriri hatwaragia ciigie mucii tukaria ciigie tongoria tukaria ciigie mirira itu no aigua kuria Kirinyaga na Nyeri maundu ti mega uguo mwena wa mirire Murang'a ni hani na no tuguthondeka reke nyambe ngunengereria mbeca na nikuhitukira star 317 hash ogwikiraga ciringi 70 kana 1000 gatagati kau box uthure mwe kana ucagure moto uria ngukwirite wiyandikithie gukorwo kihotanira nginya 500 mchindi ni nani na ile ni umpe kilicho chake basi agwetwo ni Rubeni wa Njohi namba yake rigetie na hatire 75 wa Njohi Rubeni no where to be found Rubeni ndararia chamo ngwichia no tukiuge nwe wahotana we Rubeni wa Njohi Njohi ndararia wa Njohi Nyoranjigua hello wa Njohi kuria ringa kwina mbura guku no heho by the Nairobi ndakwa hwere raitika na ndikarigwo Gatundu kuhana na tondu na mheshimiwa kuria mwana wa Gatundu ni egutwira maundu maikarite atia atwina mheshimiwa Julius Kahura kuma kuria Kiganjo waigua ikuria Gatundu ya muhuro ni tugukorwo tugigicira nake rucini rwa umuthi ona tukimenye uria maratwarithia na mbere maundu ma kuria county na muno makiria thiini wa ward kuria athuritwo ndie ngwiciru maundu ndigwa makinegenwo muno ngari wanga Kiambu ni horerete kwinde maundu kuranunga goro mbara thaisi at least ni tamakurite down tukorwo tugikiandia nake na gitwarerie Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kiumo ngwiraga kwaraniria ni kwenda na tigugitua acira reke tugitirithanie reke tukiaranirie nigetha tukimenye kwanyu mwatukiria yake na ni maundu mariko maya ungenda makorwo magikirungwo ni maundu mariko na maundu magithiatia ni tondu mirurungano yoka gwatuikanga ni inyue mirurungano ya thira gwatuikanga ni ithue maundu maikarite atia reke tukiaranirie ni amu ni kwendana no tigo gitua cira Mheshimiwa Julius nyambe ngunyitia ugeni muno makiria asante sana na ngunegererie kanya gaka nigetha ukihuthira kamera 1 ugithie mwiroreri no gitwire Gatundu watiga kuhana atia asante sana bwana Maina amaritwa ni Julius Kahura wa Weru na ni undu wa tha cia Ngai na ni undu wa miitura ria gwitwa Kiganjo kuria mwena Gatundu South thiini wa Kiambu County na Gatundu withayo no heho iragiitika kiriu na reke njuge no ni njega tondu Ngai ni ateithitie andu matire na ngaragu ta hau gabere so riera riu tiriuru ni rirateithia matura maitu especially kuria kuri maguo so Gatundu kwena thayo na no turamatungata thank you nwega muno makiria koguo no kwina kiho o tagiki watiga kuhana ro gukuhana Nairobi guku Nairobi ona ni kwega reke njuge kuri raitika ba ni mbere yetagwo ba ya fiu nikuo nie ngomaga ukwiragwo muci ndumenyagwo ni muroki menyagwo ni murari riu nie no ngwire kuu heho iria ikuo ni akiriu no andu akuu nao Ngai ni amarathimete ni moyo guikarania nayo yes kwa nini go kwi machungwa imetagwo atia mananathi witu ni kuria kwi macani no ni tugikora na kahua urimi ucio wothe ona yathi na mbere kuu yes okay wa reke twambe twarie cia bururi ni tondu no ngwenda tuthie kuria Kiganjo tumenye hari ukinyanitie na andu acio na ciraniro iria wari nacio no riu bururi national ona mundu maikarite ira kuraina ni nane turonire muguthurano we wa anake na andikia mohoro ni manyitanyitangwo uguo macati ni turona kwa Wanjigi nginya tha ici ngwicia maundu matiri mararekania urona gugithia atia ta bururi
Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai nĩ atwendete mũno. No rĩmwe nĩ nyonaga kaithuĩ ene tũrathiĩ tũkemena. Hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambirie, niĩ ngĩthikĩrĩria mũgambo wa andũ aya marũrũnganaga Gen Z. Na ona nĩ tũtiganĩte nao, rĩrĩa hau ũguo. Hena ũndũ mageragia kuga. Na ngona President witũ Ruto nĩ tũmwendete, nĩ arathikĩrĩria, no arathikĩrĩria ũrĩa arenda kũigua. Ndarathikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga. And it's a big challenge tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ, ta rĩu mwana wakwa angĩũka akwĩre baba ndĩrenda kĩratũ, akwĩre baba ndĩrenda kĩratũ rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na ũthiĩ ũke na tari ũmũnengere. Ndũna save thĩna wa mwana ũcio. So bũrũri ũyũ witũ kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩ andũ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ nĩ twĩna challenge ĩmwe. Ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa ũguo thirikari ĩrabangirwo nĩ arekire wega. But korone niĩ ndorio, it was a political score 10 out of 10. But kĩrĩa andũ marabaita giboo nĩ meritocracy. Meritocracy nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Bwana Maina akaheo wĩra nĩ tondũ he is the most qualified kũruta wĩra ũcio. Kahura araheo wĩra tondũ nĩwe most qualified kũruta wĩra ũcio. Ti tondũ nĩ tũwaine nawe kana nĩ tondũ nĩ ndĩ backing ya andũ fulani. So kĩrĩa tũrekire politically nĩ arascoire, but tũtinakinya harĩa tũrendaga bũrũri ũyũ ũkinye. And that is why I feel twĩna gathĩna. Na nĩkĩo wĩra ona mĩrũrũngano ĩno ndĩratiga. Na no ĩgũthiĩ na mbere, but no hoe bado our Gen Zs na andũ aya mararũrũngana. Gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta thayũ. Haha ndaroka ũmũthĩ, korwo gũtiuma na thayũ ona ndingĩakinya haha. So nĩ tũrabatara thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Yes. No kũrakĩoneka tarĩ andũ ana makoretwo makĩrĩha mĩrũrũngano tondũ ndaikia ritho rĩ, ndona andũ arĩa makoretwo makĩhũngwo mahũri-inĩ andũ akĩrĩma politicians na itang'aci iria mũkĩrĩ nacio, ngwĩciria magĩtiga kũdish out mbeca iria maratuĩka maraheana maũndũ to gũkĩhorera makũhorera. Kenjuge thũ ya mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Na ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rĩ, nĩ tũrĩ gathĩna kamwe, na niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrona nĩ ũtireka. He hĩndĩ kũrarĩ na ũhoro wa kũrĩa mwena wa Western, governor ũgwĩtwo Natembeya akĩnyuanĩra kĩndũ gĩtũmĩtaga busa kana tũmĩtaga atĩa, akĩnyuanĩra njohi yao ya rũrĩrĩ rwao hamwe na andũ ake makĩaria cia rũrĩrĩ rwao. Ĩyo ti ũkabira. No hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ macemania marĩrie cia Gĩkũyũ nĩ ũkabira. Nĩ ũkwenda wĩyũrie kĩũria wĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ Gĩkũyũ twacemania twarie citũ rĩ, nĩguo gũtuĩkaga nĩ ũkabira. So tũrorete rĩrĩ 1 against 40 something. No anyita na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga atĩrĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ nĩ ta ithuĩ tũrenda gũkuo tarĩ ithuĩ opposition ya bũrũri ũyũ. Tũtibatiĩ gwĩtĩkĩra ũguo. Yes. Koguo ti ithuĩ tũrabandi mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere tondũ ta rĩu ira rĩ ũngĩrora ta Gĩthumo kũrarĩ kũhoreru Mombatha thita ĩrĩa kwarĩ maũndũ rĩu Uasin Ngaira gũtiarĩ na maũndũ maingĩ Eldoret ndinona tarĩ ta hau kabere na change ĩno ĩroka nĩkĩ then like ũgatigwo nĩ Nairobi nĩkuo gwatigĩrĩrwo na ndĩraigua atĩ anyui nyumagĩra mũgoka Nairobi. Asa. Nairobi kĩrĩa ĩkĩte rĩ, the dynamics are very different. Ta rĩu Nairobi nguhe example njega rĩ, niĩ rĩ ingĩũka ndũgame gĩtĩ Nairobi rĩ, no thurwo irrespective nyumĩte kũ. No ngĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ rĩ, mũndũ nĩambaga gũtuĩrio we wĩ waũ, umĩte kũ. Ndĩragĩa kuga atĩrĩrĩ, the demographic nature ya Nairobi rĩ ĩgakorwo tofauti mũno. Gũkũ kwĩna andũ a ndũrĩrĩ ciothe macemanĩtie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ gwĩtwo Nairobi, na andũ aya rĩ arĩa aingĩ maraigua magĩturwo nĩ ũrĩa tarĩngĩ thirikari ĩraranwo rĩ mekũ me Nairobi matirĩ kũrĩa icagi-inĩ. And that is why you are seeing no kuo kũrathiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩrĩkũ. But korona niĩ ndorio timo ndigwĩciria nĩ mũgĩkũyũ ũrabanda ũhoro ũcio. Aca it just nĩ andũ maraigua makinyĩte nĩ ũrwakinywo nĩ mũndũ haha ũkaigua konge mũtahĩka. Exactly hau nĩho andũ makinyĩte, but no ndĩmahoe gũkirĩrĩria at the same time tondũ twathiĩ na mbere ũguo mũthenya ũcio gũtararutwo wĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno marakorwo marũgamĩte ma bũrũri witũ, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kina wĩitangĩki wa thakame gũtirĩ ũndũ ũturaga ngoro yakwa ta ũcio. President mũthenya ũmũthĩ gĩcigo kĩa akoretwo thĩinĩ wa Central Kenya na mũthenya ũmũthĩ no aragĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Expectations ciaku nĩ irĩkũ hĩndĩ ya president akinya nĩ egũka thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ, nĩkĩ ũngĩtanya atongoria twĩnao makorwo magĩ campaign for? Theke specifically ta gwitũ Gatũndũ, korwo nĩ gũkaroka gwitũ Gatũndũ no go expect atĩ kwĩna project cia bilioni thirikari ĩrarĩ ho, na tũkĩaria magũtikorwo na vacuum thĩinĩ wa thirikari.
so hĩndĩ ngakora project ta rĩu gwitũ gwĩ barabara ĩtagwo ya Mũmbũ-inĩ barabara ya Mũmbũ-inĩ yastorire since the previous government kũndũ kũu thaa ici ta ũguo kwaheha ona ti kura kũheha ũguo tu ti nduthi kana ngari kana kĩngĩthi ona we magũrũ no kuire kobo na iratũ nigetha hote kwĩka atĩa kumĩra so nga expect hĩndĩ ya angĩkorwo yũka mĩthiũrũrũko ĩyo arathiũrũrũka nĩ agũka one challenges iria ci ground na ti atwĩrĩre ihinda rĩa kwĩranĩra rĩu nĩ rĩthiru nĩ auge atĩrĩrĩ bara ĩkambia gũthondekwo mũthenya wa mandĩka na ĩkambia gũthenjwo a specific time tondũ rĩu nĩwe wĩna thirikari rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa tũratwĩre twĩragwo atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca thirikari anga tũrakorire kũiyĩtwo anga gwĩkĩtwo atĩa I believe by now nĩ mahotete gũcokanĩria igoti rĩa kũruta project ta icio koguo nĩ ũkĩna timelines yes na nĩkĩo ũraiguaga agĩtwo Zakayo wa maheni no rĩu korwo no akĩambia kuona gũtuonia atĩ ndoiga rũcio nĩ gũkambia gwĩkwo ũndũ fulani nĩ ũkwambia gwĩkwo rĩ then ngwĩciona narrative ĩyo no ĩthiĩ gĩcenjagia but as it is right now tũrona project iria ciralaunchwo iria nyingĩ nĩ cia thirikari iria cirarĩ ho cialaunchĩtwo nĩ relaunching irekwo but reke ndĩrĩona mwĩrĩgĩrĩro atĩ bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra yes reke tũgĩtanya ũguo tondũ ona gĩkuuga mũndũ agakuaga na matanya nĩguo gũtirĩ gũkua ngoro reke wĩigua tũkĩra nginya na kĩa gũtirĩ mũnini mũkĩa rĩu nĩ ithuĩ ndiamenya nũ gwĩtũmĩrĩria tondũ ithuĩ matukũ maitũ marathiĩ magĩikĩtie o gũikia ndĩrenda tũthiĩ gatuni kĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tondũ we ũkĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa county na county rĩmwe nĩ kĩanagia mbwe tũkarigwo nĩ nako no kũhorerete mũno ihinda-inĩ rĩrĩ Kiambu nĩ kũhoreru reke twabe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Meru tanjĩkĩra gatuni gaka ndiamenya kĩha nĩguo nĩgethire gaka gatuni rĩ kararia ũhoro wa kũrĩa Meru rita nĩ rĩa gatatũ gavana aronio mũrango ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ maũndũ nĩ kũrĩa thĩinĩ wa gatathi ka namba 10 ndĩrona mũndũ gwĩtwo ndĩrona ũyũ nĩ gavana Kawĩra ndĩrona na kĩrĩkanĩro haha ndona Meru MCA rĩ wĩcia nĩyo Crocodile nĩguo nĩ kũmũmeria maramũmeria wanjikwa roria atĩrĩ will Mwangaza ever get out of this darkness nĩkĩ kĩrathiĩ na nĩkĩ kĩũru na inyuĩ ikenjugia atĩrĩrĩ andũ a Meru rĩ na gavana wao rĩ by now did I expect gũkorwo kwĩna drama cia mũthemba ũyũ wĩkũ impeach ũrĩa mbere wĩkũ impeach ũrĩa kerĩ rĩ I think gũtirĩ mũndũ tarĩu hĩndĩ ya Kiambu kwĩ na mbara cia mũthemba ũyũ rĩ yatĩkire gavana na MCAs gũikara thĩ moranie thĩna wĩha nĩgetha manine thĩna ũrĩkũ tondũ the moment hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũgĩthiĩ na mbere ũguo kũrathiĩ mwena wa Meru ti MCAs maraumia ti gavana ũraumia nĩ andũ a Meru maraumia mbara ti ũcũrũ na mbara ndĩgunaga na hĩndĩ ĩrĩa rĩu wona rĩu thigithigi ici ciĩkuo andũ a Meru nĩo maraumia tondũ gũtirĩ maendeleo mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere itũra-inĩ o rĩothe hĩndĩ ya kũrarũgwo so kĩrĩa niĩ ndĩrona kĩna thĩna as much as MCAs mena maũndũ makĩonete mena mahĩtia rĩ ona gavana we mwena niĩ ndĩrona ena gacigo handũ kidogo tondũ rĩrĩ nĩ abatiĩ gũkwetete andũ ake magagĩikara thĩ magananĩria tondũ ndigwĩciria maita macio mothe matatũ atuĩkĩte nĩ ara impeachwo rĩ ndarĩ ona mahĩtia make nĩ marĩkũ and again kenjuge nĩ ndĩrafeel bado harĩ ona kaũndũ kangĩ gakĩrĩte ũrĩa tũrona na maitho there might be some other forces elsewhere ciratindĩkĩrĩria ũhoro ũrĩkũ ũrĩa itakwenda gũcomment tondũ ndikĩũĩ makĩria no ndagweta kũringana na ũrĩa ndĩrarora ũhoro ũyũ rĩ ndirawona na ngo ya MCAs marenda kũruta gavana wao hena ũndũ ũngĩ makĩria exactly na gĩoko nĩ kĩũru tondũ gĩoko gĩtiganagĩra utathiĩte ũrĩa kĩrenda yes na rĩu rĩ korwo ni okay ngũkwĩra korwo ni ndĩ gavana ũrĩa ingĩciria ngwĩka nĩgetha nawe tondũ we mheshimiwa county rĩ ũtwĩre nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo mateng'erania rĩu ritanĩ rĩa gatatũ gĩkũga mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ ũtahoma nĩguo na ugire mbara ndĩrĩ mwao kaĩ ũtagĩkinya handũ rĩu onake gavana maybe akiugia atĩrĩ cigana nĩ cigana nĩ tũ dissolve county tũcoke kwĩ mũingĩ no uge ũguo but it also comes with its own implications na ku dissolve county ti kaũndũ kahũthũ it is a very expensive affair na nikĩroni ona president ku dissolve parliament ti ũndũ mũhũthũ the easiest thing ku dissolve the cabinet secretaries not ku dissolve parliament so I feel onake nĩ arona harĩ ona challenge
and bado no ukoreta regio na matima deliver Wanjiku wao uria mabati ku deliver koguo kumanithia mangikiro magicoke ground itoko matingihota gucoka ground mathi makahoe ki kura ringi. So I feel harabatara mundu kunyitithania andu aya marieri tunwakinya gwe no na mwena uyu akija gwe senate muhaguriri umenye wa impeach ukaruga ringi ni ukugeria ni ukunginya utherie ritwa na ni tondu wa survival ya kila mundu ri na andu aya ni maremire gukiguithania ri onoko gutire na IBC ri matikirwo makihuti othe kajuge right yo ina our president no get dissolve county yo tondu governor da get dissolve county so no mathirutio no dikuwa na magithirutio and again ni bado ni doga magia kihoto if these people have evidence kana mena undu mara matura fiu uria wikitwo ni governor ri nyingi tutingikiwa mundu agithi na mbego ikara wa office indo cia muingi sigikihuthirwo uru no I comment in evidence I feel it's a high time MCAs Ameru governor wao maikari othi tondu ru ni makiregete kuigua nao marieri nigetha maririo na ari makihota gutwara county yao na mbere tondu reke ndimwire andu a Mount Kenya twathi na mbere na bara ici cia hingo ciothe ataru Kiambu kuratwire hingo ciothe no mwaka muhure governor nigetha mwituke ni mwasko onganioka kamera hurai governor onganioka hurai governor gutire hindi itura rya nyuri gakura but right now nyondo ga PCO ekoretwo kuo. In fact for the last 1 year PCO ekoretwo kuo thini wa Kiambu ni andu a Kiambu no makwire ni monete ucenjia munene muno yeah. Aya ni cia Meru reke twawe tigane nacio na no tuguthi na mbere na koimurika na nigetha tucokererie riu cia Kiambu na atukiurania maundu maingi ma bururi no tugithiaga uguo na gaguririkania tukiinikireria ithaa riri ni tugwetha muhotani wa ikereka ria keri uria gukorwo nginengereria mbia ciake ikigera thaa 2 cia rucini ndagika 25 ciokite urabatara kwa thimu yaku hinya *317# *317# wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ucagure box imwe hari 5 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ngiri 500 ni hinya *317# ikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari box icio 5 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 na ngoro tamerithitie ucio nake ndakiri yaciga gukihanda thie na mbere na kugeria munyaka waku ni amu gwiraga utari ne muigire tugira mbere na gucira mwacimi akahura kuma kule mwena wa Kiganjo Kiambu na kuori ya niki kirari kiuru thaa ici tondu thaa ici ni kuhora utuguro iga thaa ici ni kuhorerete na ndika tondu uguo kwina heho kana ni atia niki ngoretwo kiria kigithini wa county ya Kiambu kahinda karia karaihu ikoretwo ina makatel maingi muno makatel maracokia county na thutha na no njuge ihinda-inĩ rĩrĩ twina governor uhotete kurumia thi agastamp his feet na koiga tuguthi na direction ino irrespective of ureciria atia na ureciria atia this is the direction we are taking as a county ni undu mwe tutaithitie muno hindi waiguite kwena bara as much as ni kwari na external forces or anything else bara iria ciari kuo kiambiriria-ini cia riri nie ndita kahura ni ndoragio kiuria ni andu a Kiganjo mwaka ni wathira wikite atia kana tuteithitie atia kumaingira giti-ini kiu so ndorio ciria icio na die no ndu inge present koguo nani ngutwara bara yo ndareherwo ni andu katwarira u governor no hindi twikarire thi tukimwira our issue is turenda maendeleo eke ati ndathi Kiganjo ndathi ng'enda especially gatundu ndathi kia Mwangi ndathi Ndarugu o handu no njuge hena project fulani irathi na mbere na hindi twaiguithanirie nake uguo na akiambia ku implement projects yake na ka make sure ni ha contract as a contractor acio maruta ira ucio Kiambu ni akirirwo ni tondu riri ndaithi kumuhurira ki gwakwa ta wira uria urutitwo ri ona ingiugwa muthi ni nguthii kuhura governor ri ona andu oko nio manginjira mahiga mahure namo ni tondu ma ukirigwa atiri ko kiendaga atia mundu wa Ngai koguo tikari nyamu mwahiirwo tondu tuga ningine muhegwa kanyamu mugakira kanyamu ri atiga tumire twigana ona guo kagutho mukahorera guti mundu thuire kanyamu no guti kindu kihanitwo Kiambu tondu ko ni kiheane ri hihi ni ingicamitio nani no ndigitunganite na kindu handu bwana Maina utaikoe handa andu ramenya ciraheanagirwo ri ndigwete kindu kihanitwo Kiambu ko gutikirite tondu kuri kindu kihanitwo kiria kiheanitwo ri ni
projects ika implementwo ground. Okay. Na ndi nama muikari wa Kiambu uranjirorera no a confirm uguo ndiroiga ati okona ni ukora kwina thibitari cirakwo kwina thoko cirakwo kwina barabara cirathondekwo kwina undu rathi na mbere o handu. Okay. Na kiu nikio giko gitumaga tuthurwo tondu ndiathurirwo thie ngaragie tu. Ndathurwo nigetha riri ndware mathina ma andu a Kiganjo Kiambu kwi governor matuike solved ri ni ndahorera na ona riu nangihota guthi ni ngihota guthikina mbere ya andu na ndimaririe. Yes, we so far na kindu nginyito uo uge hari undu wikire andu a Kiganjo in the previous financial year yo turahingire 2023-2024 Kiganjo kuyakirwo projects ya million 58. No njuge atiriri share-ini ya budget ya andu a Kiambu igibangwo ri nie ni hotete kurombe projects ya million 58 na ti cigekwo already done. Wira ni murute already. So kiu nikio giatuma igue kwina thayo. Yes, 58 million. Yes. Then wa mwaka umwe in the last one year. Na ugirigire ni wira mukuruta mukuruta no ria national government so far mugigira metha-ini ri urona mutwaranete atia na national government maybe tugiuga atiriri Mheshimiwa Kahura ni okina arugame na wira uria marutite na governor ni ata mugiconoka ugicompare na national government wira uria marutite na mubunge ona andu moragia gwitu ka go na mbeca nyingi ukira mubunge ni undu tondu wira uria ndutite na uria urutitwo ndungi compare. Yes, nie direkite yo yothe but the work that is done on the ground compared na uria urutitwo ni NGCDF it is not comparable. Yes, ko tutigirira ni kugena devolution. Actually devolution kure ni ri ona ibatie ru owe devolvetwo ithie biuru to the village tondu ru andu ni maraigwa impact ya thirikari thini wa matura. Yes, and haria devolution igiuka ri target yari no at in the near future no go to focus agi kumenya president no focus ditu ya iko president no acha focus itu igakorwo no governor wa county tondu ucio no raran itura riu no ina indo cianyu ciothe and if you have a bad governor then you can be sure guti undu no moge ko itura-ini rianyu. So turorete handu devolution ni ukorwo giteithia mundu kana wajikuria uria withi in such a way ona bara ici koragwo kwate tondu ni twathurire ng'ania gutira thurire ng'ania ri ni ciuko cithiete thi muno. Yeah, no gavana nyukire kana ni mukiri ni muhoreri ndaragia akiwa ndakiaragia na ko ground yo muthenya no githie ground utakwaria. And again kwaria ri to mwaka uthidio kinegena getha umenyeke ni waragia mutongoria ndamenyagwo ni ciugo ciake amenyagwo ni ciiko ciake. So aiko ndararia na ni areka ciiko iria cirakenia andu ri what else do you need? Murana gikina abunge tondu ni kwende matitimurana muno na abunge na actually iyo ni difference ya ithwe na andu aria angi andu riri ingi ni tondu taru ni mwatuconoria muno Kiambu hindi ria president yokite tondu ni kurumania mwarumanirie ta boco na ndiye niki mwatigeirwo by the way tondu kwindi yokite kwanyu Kiambu no ru oka mwambie kuga itiria murenda mukiambia kurumania niki mukoroko ria exhibitirwo ni abunge a Kiambu ri it's another level that you cannot explain. Gitumire riri tajira president ni okire kwanyu mubunge oe microphone handu toguo ndirakwira project cikwamite mamere project ino ni kwamite mauma road ni kwamite andu aitu ni maracafa anyite microphone auge atiriri nie ni gatuika governor 2027 ucio ni ugima tukiaria ma ti ugima. And that is why urona kwina maundu abunge itu makoneka mari andu akoroku muno marecirio o uhoro wa nda ciao makariganirwo ni undu wa uhoro wa aji kuria mathurire. Ungithikiria clip ya ciothe ciari hindi o governor president okite Kiambu MCAs aitura riu nio mahoyaga projects kwi governor kwi president. But abunge manyita microphone governor president ni tunogetio ni governor uyu ni twikite ona ni gatuika governor 2027 ona ni twithanie na MPs aya kari MP mathuraga governor governor thuragwo ni wajiko. So bara ici ti ati niki kana ki supremacy battles marageria kuga atire nie munene gukira uyu. And again ugacoka igwa hari ona issues iroka ukaigwa hena issues ya migunda kwina issues ta icio ciria yumiria. So bara icio ciathie na mbere uguo ri Wanjiku wa Kiambu akaumia kiria twina advantage twinayo otoria gwirire ni ati twina a steadfast governor aiga njira nino ona ugitindo gikuga hau
we no rakuga ti ndokianirira we arora mwena arora ni uguo mwena uri arora ni arora ni uguo iyo ni direction ya Arctic na muthikanagiria ni mwaranagiria nake we really have a dialogue with our governor na tukinyete handu level ya tiriri oversight ti bara oversight ni riri Bwana Maina ndona igoti riri akurite na kasoro ngokaga kwira igoti riri akurite na ki na kasoro ndinakwira uguo ni tondu ni ngumenete ndinakwira uguo ni tondu ndenda ku impeach ndakwira uguo ni tondu ni ndenda wagiriru andu a Kiambu so that is tukinyete level ati tuona undu wothe utarathi wega thiini wa Kiambu we have a sit down with our governor tugathi tukamwira governor mabarabara uria marakwo hena challenges hana haria tondu twari na gikaro a week ago twamira haria hana haria hatirathi wega he listened to us and now he's implementing the changes that we presented to him that is what we call oversight constructive oversight tibara tondu wana ndoka ngwire governor faragu yakwa kwa tijake ni nguko impeach da ko impeach farani yako that's what I'm saying Kiambu ne ambitie ko machua na agakena muno tondu machuite from the level of the MCAs and the governor riu gona ka MCAs na the most important in our county exactly so in the near future you might be seeing the MCAs now graduating to be the MPs now tondu riu ri ona ugima ucio na aji kukuria ground ri ni arambia ku understand kwaria muno ti kuruta ira muno yes na rekwa MC Amero ne marero you know the relationship ya nyuna governor means a lot yes na ura maro no kuna tuka atiriri na ndikora ukianirira tone cia Kiambu na ndikirwa hau Murang'a ati maiga mara hũthĩra gwa kabarari nĩ thegethege nĩguo maroiga ati nĩ thegethege nĩ mũtutu vura mũraka atĩa concern yo ikuo na niĩ I admit where there is a mistake although that is ndakora turaina dialogue last week na governor and we presented the issues sirizetwo ni andu ground kira twekaga ithuire nie ngathi nie gokaga muthikiriria na niga twara mateta macio kwiki kwe governor so turathie turamwira atiriri in some parts ti kundu guothe kumwe kuingi ni guthondeketwo wega na gwi kumwe ona utathondeketwo so ni undu wa kuu gutathondeketwo kuu kuratwika kwina material ta hengi stari njega ri turathire turaikara thi turamwira 1 2 3 and he agreed material ciothe citanamba gutwarwo bara no mwaka cia basic testing cimenyeka kana ni njega kana ti njega so nigo ndakwira atiriri we in another level ya riri tukamba tukaraniria utanamba guthie kuga riu ni nguhura ng'ania tondu material ti njega kana ni kiri we ni aramenya ti njega so ningi akumwira ari akwirwo no na we ni we ground exactly yes ngurwe no ciroka as per the promise ya governor ngurwe no ciroka ni uratira teithia kindu tondu kure tutire twaheana ngurwe kure ndu maraticirumia muno na tucui tutire twaciheana tukira tuheanite ni tucui nie no ngwe tucui ni tuteithitie turagwa turoka tugakua icio ni propaganda hai icio ni tareke ngure mundu wa Ngai Bwana Maina nona mutumia Ngai amurathima o handa kana kauna kenda no igua akambia kwirwo atika Maina nigagacoire ti hamwe Ngai amurathima heo kana kaure ona araciarire mucii kahota gukua no twanyitana agi marari atuka uwe mwene ni akuhikania ri arahikania na ko ni kuri thina fulani utihinda ndo magatia kwaria juici ungioria andu a Kiambu to ne njui ni marathikiria ne moyo ndiriga niguo ni citeithitie micii mingi muno nie ndaragia na mutumia ungi last year ni kwaheanirwo around December aja hiro tucui tutano na ni ciambitie kurekia na matumbi macio nimo arendia kahota gutwara mwana wake cukuru tondu acokaniria within a week uguo ri ena matumbi ta trenyima no one kari kaundu ka wana but to the common mwananchi nie ndiakire wa UDA no andu UDA maragia horo wake bottom up ni uteithie mundu ria wi thi oko kirei akwiririo we midoi nigetha itho tweke atia tutwarane so that is what our governor is doing no riu tweka uguo ri mubunge ura taenda kuruta wira ri ti hamwe anyita microphone to daina undu wa kuga ri no ambirie kuhura tucui governor no tucui governor no ki agagukwira niki taru ri wakwa kwangi agiukarie horo wa tucui ri agekuga ni ndirakire thibitari ri is he doing justice so waiwa mundu akihura tucui ri ta muria we ambite ageka atia tondu kaingi makoma magikunika uria matareka no uria urekwo ni uria ureka we ni kiarehete exactly
Wewe wa UDA? Ni ndiye wa UDA. Ni ngai ajiwere tha ndaingĩria ndĩ independent candidate. Against all odds. Yes. Wari independent. No akira kwina kiria hybrid kiria ina twathia BBG broad based government. Yes. Urona ego kwehana ate tondu turoni ri opposition ni ingire thini wa thirikari na thirikari ira ingire thini wa opposition. Yes. It is digorire politically. It is a political score ya 10-10. Hamwe. Unfortunately no yage gutusavu ra tureciria gutusavu. Tondu mundu wothe athia haria ni undu wa interest cia itura riake oke. Andu aya no mathie hau na interest ya matura mao. Hamwe. Na magithie na interest ya matura mao kwina andu makumia magwitwa Mount Kenya. Okay. Twaria tuoma. But again nie ni nyenda kuhe kindu giothe benefit of doubt. Ndukana tuike mundu akura kindu giothe na ona ndwambite ku experience kana kiagati kiega. So for now because it is working tondu nikurambite gukahorera let us give it time and see what they can do or what they do. Yes. Ruwe na independently ni mundu muriku warongoragiria muno na weragira andu athurwo ugukorwo kimekira haswa nie ngethurwo wa mbere hena kindu kia tumire nie ndugame giti. My dad ni arwarire murimu witagwo COVID. Okay. I suffered a lot getha kindu witagwo oxygen. So ugima wa mwiri ni undu wa suffering ya ni ndagerire through. Na biru ya ndarihire thibitari ni ciatumire nie ngorwo ngenda muno gutigirira andu ni mara atendwo uria magiyo ku atendwo thiini wa thibitari citu. Ta oxygen plant thiini wa Gatundu ekuo no ndiarutaga wira. Tu hamwe. Right now I can comfortably say oxygen plant ire thiini wa thibitari wa Gatundu ona ni irahe oxygen mathibitari maya magi. So ugima wa mwiri ni wambite gwika atia guthondekwo. Wathie gwakwa nie thiini wa ward ya Kiganjo ndina taru thibitari wi hau itagwo wa Gacika urahuanaga uru pio kina kiro kirari kiihuru. Ndiraingiria ndirathiria na gavana wakwa na arajakira ahe innovations ya milioni 10 arajakira thibitari ucio urathakara pio arajakira cioro njeru and now hena kindu gitagwo non communicable diseases clinic agirwo korwo ku thiini wa thibitari wa dispensary no tutire kindu gitagwo clinical officer na farm tech. So ni ndari na gavana na ndirahoya na ni aiguite ihoya riakwa to ni njo ni akunyandikira andu acio eri moke thiini wa thibitari wa Gacika na nigetha aciari aitu mirimo ya pressure mirimo ya sukari matia guthie kundu kuraihu mathondekagirwo ha. That is what we call devolution. Na nikio ni kiani pushagi ni ngenda kuona andu akwa magiteithika ngenda kuona andu akwa magikara matura mena thayu na matura mara serve ure kwagiri go serve. Yes. Ku healthcare yari undu mwa maundu maria wekirire muno makiri. Exactly. Na drone githie uru ni rathi wega. The only challenge twenayo kahinda-ini gaka ni ati kwina issue ya andu ni mararizi issue ya gukorwo makiriha thibitari. And I agree. Utaramenyerete gwika undu fulani we introduce kaingi ni ukoragwo we a pain no nayo dina introduce wo kuri hayo thibitari hata ina solution. Kwina kindu governor areta wa Matangikia kana Kiambu afya yukite nigethe teithie muciari ucio tangihota kwiriha NHIF akarihirwo ni thirikari ya county arihirwo ri athie thibitari arithia tu na gibande giake agathondekwo bure nigetha athondekwo bure ri mbeca ici ri cikurihwo ni NHIF. Okay. NHIF yari thibitari ri ni ku bring continuity ya riri ati mbeca ici arihwo kwi thibitari ri ni cikuhota kugura ndawa. So rucio ndugathie thibitari wage ndawa rucio ndugathie thibitari wage ndagitari ni tondu ndagitari ni makota kwandikwo kuringana na tondu nyingi kindu gia free ni kiega no it is very expensive tondu uguthio muthio korenda gutire tondu utikina mbeca cia wikatia cia kura ndawa icio. And again ndira encourage andu I call nduri NHIF tafadhali nyi ndaguthaitha ona kaba nguturirie maru gwenda nguturirie maru apply for NHIF. Na nigetha rucio wathie thibitari igatuika ya kurugamirira. Yes. Ni murahota gutukania na kurora andu aria maybe matena uhoti munene. Yes. Mugatira andu acio matikunyamarikira kwao matigutura na maharambi ni mararugamirirwo ni thirikari ya county uria kwagirire. Yes. Na oho mugatigirira thibitari ciothe ciina ndawa tondu no menya heno ndu mwe guthondeka thibitari muhesh na heno ndu ungi gutigirira ati thibitari icio ciina ndawa thibitari cia gwaku ciina ndawa.
last week on I think Monday or Tuesday ni ndathirukia thibitarĩ cia gwakwa ciothe and they are well equipped na dawa tonda ni ciarehirwo last week na icio tingano cia marimu na ti story ya cietagwo cia jamba that is something I've confirmed ati kwina dawa thini wa thibitarĩ citu wakeri NHIF tene gutiakoragwo na utungata ucio thini wa thibitarĩ citu especially the local dispensaries no ni cira equipirwo na computers na riu ni njui ni marahirwo budget ya gwikira internet na nigetha wathie kuu uri huthagira NHIF yaku guthondekwo yes. Thank you. No reke tukiria nini tuga tutire maundu mangi meri mathatu ma maria wari na kioneki hamwe na maria uhotete gukinyaniria yes na maria utakinyaniria tukimenye tugweterera nginyari thendio muno makiria turathie na mbere na kwarĩrĩria na Mheshimiwa Julius Kahura kuma kuria mwena wa Kiganjo Kiambu County kuria mwena wa Gatundu na Gatundu aigua ni Gatundu menya ni ya kuria muhuro na turathie na mbere gukiaranĩria nigetha tukimenye maundu makihana atia Twero County kana devolution ni kindu kimwe gĩa kiria giokire guteithia na njira nene no tire mwe kana meri jigwite governors nao magiteta ni besha ni tukuingira hau nigetha tukimenye maratirithania atia gatagati ga thirikari na county na nene no horo igi besha kuririzwo ono horo igi pending bills ni tondu ndu ni manyamarikire thini wa county muno ngicoka ni besha kwitukira star 317 hash star 317 hash girie agora box emwe na ithwe tukona kana 50 kana 20 gutire kindu tangihotana thini wa box iyo no mbeca iria nyingi muno ngihotana ni 500 kwitukira star 317 hash kira gatagata ga ciringi 70 na 1000 ugucagura box emwe hari box icio ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya 500 ni tugicokereria ndugathie kundu nigetha njuke tuinikiririe direct na Kenoni oerere mwaro tugithungune Orerorera Kameme TV. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at a discount. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will display the discount you qualify for. Now you can enjoy exclusive shows and movies you won't find anywhere else. Add Showmax to elevate your entertainment. Jane Muthoni Niaragwitira igongona inene rĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August kuria Duberry Stadium Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩ oimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet, Miriam wa Mũthũngũ, Ese Wawiri, Sameirogo, Chege Wawiri, Charles King'ori, Maseken, Ben Githai, Lusinganga, Joyce Irogo na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Bebito. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya famĩlĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na famĩlĩ ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩ na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah.
Thank you. nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra kwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Nĩaga mũno makĩria ngũnyita ũgeni ũrorĩngĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo nĩ 9/8 rĩu ti 8 nĩ 9/8 tondũ nĩ tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka wa 24 na tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ ngwĩraga rũciũ rũkarĩa ũmũthĩ, ũguo ũmũthĩ rwĩna bata mũno makĩria igũrũ rĩu iria tũkwarĩra mĩtaratara na maũndũ ma rũciũ. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga na Mheshimiwa Julius Kahũra kuma kũrĩa mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, na kĩoneki gĩake nĩ kĩrĩkũ, atwarithĩtie maũndũ atĩa, na ũmenye aingĩrĩte na independent kana eta mũndũ kĩũmbe, mahotete kũintegrate kana kũnyitana maybe na thirikari andũ mathurĩtwo na kĩama kĩngĩ. Okay, kaza benagera na mbeca nĩgetha twĩnĩkĩrĩria na nĩkũhĩtũkĩra star 317# gatagatĩ ka 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano ciĩ hau. Ndĩrenda mũhotani wa ikereka rĩrĩ nĩgetha ndĩkĩmũne kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩake. Aretwo Salome Mũkuhĩ, namba yake ĩrigĩtie na 341 Mũkuhĩ. Hello. Mũkuhĩ. Ndĩmwega. Na githĩ torĩtwa Mũkuhĩ, ti gũkuhĩ hawe Mũkuhĩ. Sasa no rĩtwa. Mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩgũkũthĩka, agetagwo Kĩganjo. Twĩka airĩtu ga tata getagwo Mũkuhĩ. Rĩu twarũ nĩ wandirikania gakacini gakwa. Rĩu rĩ, nĩ atĩa wĩkaga Kĩganjo? Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ nĩ wĩra ndĩ. Kwandĩkwo kana kwĩyandĩka? No kwĩyandĩka. Wa kĩ? Nyendagia tũratũ. Kaĩ ũkĩenagia tũnini atĩa wagĩtũhũthia ũguo, ndũgetha kuga iratũ we, karĩ tũnini atĩa? Nĩkĩrĩti kawĩra kanene. Wathura box ĩrĩkũ? Box wathura ĩrĩkũ? Ndathura box namba 1. Ũgwĩkĩrĩte kĩ? Ngwĩkĩrĩte 500. Wahotana kĩ? Niĩ ndahotana 130. Nice one. Nina wakwa rĩu no atuĩka wĩra mũnene. Rĩu no waramia wĩra rĩu. Ndawaramia niĩ. Thengiũ mũno, ndũgĩtũgeithanirie kũu Kĩganjo? Ũtũgeithanirie Kĩganjo? Ngũmageithia mũno. Ũya. Nina ndacokia ngatho mũno. Karibu sana. Tukiuga gwĩ Mũkuhĩ Salome tũkũrĩa mwena wa Thika, tũcokererie gũkũ studio nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie ndereti, na we ũrĩ na kanya kangĩ nĩ tondũ noni ena mbeca nĩwe ũgũkorwo agĩkũnengereria magĩtirithania na DJ Gianto. Tukĩrĩma hau tũcokererie na Mheshimiwa na Mheshimiwa Potwiri atĩrĩrĩ, wahotire atĩa mũkoragwo mũnyitĩrĩte na Mheshimiwa yangĩ tondũ nginya ciama njua nĩ imataga mũno na njua andũ nĩmetagwo makerwo wa kĩama kĩuga mwena ũyũ, rĩu rĩ mũikaranagia atĩa na MC arĩa angĩ na wa independent na ageni ya UDA majority? Kenjuge he kĩndũ Ngai andeithĩtie nakĩo. Ndigũkiuga ndĩ mũgĩ mũno ĩ, no wisdom ndiendagio nduka-inĩ, heanagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ ahete yo. Nĩ hotaga gũikarania na andũ a mũthemba wo. Nĩona gĩkorwo wĩ mũritũ atĩa Bwana Maina, niĩ twacemania flowaga nawe ũguo tariĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ ngũrire mũtongoria ndamenyekaga na ciugo ciake, amenyekaga na ciĩko ciake. So nĩ hotete gũikarania na ambunge aya angĩ kana ajumbe aya angĩ in a very amicable way. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ niĩ ndikĩrĩ kĩama, so hĩndĩ ona kwagĩa na mjadala thĩinĩ wa bunge, niĩ njugaga meciria makwa, na meciria makwa kaingĩ nyambaga gũthikĩria Wanjikũ aroiga atĩa ground, no njũkaga kwĩka atĩa kũ represent. Na gũkorwo ndĩ very independent nĩ ũndũ ndeithĩtie mũno tondũ rĩu ona jumbe ya ngĩrĩ
ona mundu na issue yake ri ona ni rimwe ni tukiarania twakionania atia tungiikai tondu ni ndikina mundu ri njuria njugire atia ri tukahota go push agenda cia guteithia Wanjikũ witu irrespective ya kiama kigiko gikiuga atia mwena wao huwa no uhuthike muno gutetera Wanjikũ tondu utie mundu ri kuria murugamo exactly neguo atiri urumi githomo ni kirehete thina muno na atari onokoro rige ke university mutire ndikiega mu na jurisdiction ya ukoro mugiteithiriria andu acio nginya horo gimo funding model maria maroka ni ndetwe ni thigirite andu na ni je county ni mukoretwe tuo mwina responsibility ya kuria ECD na thini wa polytechnic muratwarithania atia sector ini yo kejuge githomo ke devolved into sectors ne devolved DCDs na the vocational training centers kana yatu asietaka tene polytechnics kila twikite zuta county I appreciate haria governor utete wira ni tondu in our ECDs thaici ciana ciothe cie thiini wa Kiambu ni ciranywa curu ni cirare itumbe cukuru na ni ciranywa iria ria bagiti all Thursday funded by the county government free of charge ama tonyo amaria ma bagiti tene muno tugikura hindi Nyayo ide ya Nyayo exactly ni dia rekorire no ni ndake tondu ciana ciakwa ni cikunyoria matangi ithuĩ twanyuire kidogo tena chamo ni director witu tureka before kidogo then from there irathi cia ECD ciratiganirio miaka 5 irathirite and the 10 years of devolution guti undu rekagwo Kiambu as much the mon ECD no thaici hena model twinayo ya gwa kirathi ya PP1 PP2 wabici ya mwarimu na gathito cioro cia kiriu na mesuha ya ciana that is what you are calling an ECD center nie thiini wa Kiganjo ne jakita ECD kundu gwetagwo Gathiro ECD yaku ande aikina mabati marathomithagia marathomagira kuria primary ne maraingatwo ni undu wa JSS so ne ndamakire ECD modern how na ne jakite kundu kugigwetagwo Kiawa ne ndeku fully completely done riu etigetio kureherwo ite na metha nigetha ciana cingire kirathi kiriku to be fully furnished nigetha mwana agithomera hau arathomera handu hega now in this financial year ndiraka inge inya na ngacokia Ngai gatho ni tondu gwakwa ni kuo kwina ECD ria nyingi muno thiini wa Kiambu ward yakwa ina ECD 28 well established so ndiraka inge inya mwaka uyu ni ndiraka kuria gwetagwo Kimiritia ni ndiraka haria hetagwo Kiamuoria ni ndiraka haria hetagwo Kiamugo na ni ndiraka cukuru wa Muhuhu so ndiraka ECD inya mwaka uyu tume hau twina horo wa vocational training centers gwakwa thiini wa Kiganjo ndirakorire kwina vocational training center itako ya Kiganjo Polytechnic ndakorire na ciana 8 cukuru wa betio 1971 ciana 8 peke yake Ngai arandeithia ngiamba gikaharambe last year December na aciari nigetha mame own tondu cukuru ni guthio rathiraga we ni mwake no irathi ni cia korire uhuana uguo ndreka harambe ndreka mobilization ndreka lobbying ya muthemba yothe Ngai arateithia January ndahinguye mwaka uyu na ciana 400 nice thiini wa Kiganjo Polytechnic kuma hau ngikora governor ngimwira riu ni ndiragithire ciana cia kirathi no still indo cia guthoma ndiramuhoya equipment cia guthomithia ciana ici na ndiraheo equipment cia ciringi milioni 3 already done cia kirathi now this financial year last year ni ahete 20 million no oka ground ono ya cukuru huona aroge ona citingigana arongerera ciringi milioni 11 so ni ahete 31 million cia ku renovate cukuru wa Kiganjo Polytechnic so by December we will be talking of a new phase or a new Kiganjo Polytechnic ni undu uria tuko tumiakite which we want to be the center of excellence ati mundu wothe thiini wa Kiambu esiri horo wa guthoma ari ya Kiganjo Polytechnic and I encourage our people Polytechnic ti hinde era gwethiagwo ni andu aria kigu kana mundu uria agwire he mundu ona mucie ta ringi muiritu ahenio ni mwanake akigia mwana agitigira form 2 uka thiini wa Kiganjo Polytechnic uthome kothi iguguteithia kwirugamirira muturire-ini waku because twarie tuoma ni mawira maigana matigarite mawabici manini muno no ungithii uthome kothi yaku uthome plumbing uthome electrical uthome kirio ithoma kana mechanic we are sure that mechanic ni thomithagia mechanic rucio we sure ati no uthii uthondeke ngari ya mundu urihwo that is how you survive in this urigi marihi na guma mahana atia tondu andu ni metiga in the Polytechnic they are only paying 6,000 shillings per term 6,000 ri gacoka ngamahe bursary regardless na kothi ira mundu areka yes na hindo 6,000 ri fangite mubango mwega muno thiini wa Polytechnic ya Kiganjo ati kinaraji mahego cukuru free of charge with the 6,000
So ni thondekete system iraruta wira kira ndirabatara no ciana thomithie and I have a capacity of 1000 students in Kiganjo Polytechnic. In fact twarikia innovations ici we can be able to accommodate more than 1000 students in that school. Wanyitha. So no ndimorie na gitio ona aiko umite kuraihu nduri wija Kiganjo twina boarding facility thiini wa Kiganjo Polytechnic. Yes. Hau ni hega. Yes. Athi mwesh tukinyikiriria. Torire ko ithite tureka before kidogo. Kuri te githomo hana atia tondu hire twathomaga ri. Janjete ka muno igwa tukiwa twathomaga na Gikuyu. Na tikio ruto nikio turarira umuthi. Hori competition limwe andå arä a mekå rä icagi-inä kå rä a må rä rä nä kuonekanaga ta ikoragwo ithä kidogo na nä kä onaga mathukuru maingä andå magä thiä kana aciari ingä magä twara ciana ciao thä inä wa ma-private. Thaa ici nä tå improvete må no even maå ndå-inä mothe in the Polytechnic manathoma na Githungu. That is one. And number 2 to ndae primary hau wetagwo Ndundu primary. I could not tell whether I was in a public school or in a private school. Tondu ciana ici aria Githungu very fluent, ciaria Githweri very fluent. So and kira kirangenia ri arimu aingĩ arĩa me cukuru thaa ici ri ti aria twakoragwo na wakũrũ. Twina ka generation ya keha millennials and the Gen Zs nio marathomithia thaa ici. So even the outcome is different from what was there before. So githomo thaa ici ri I can see the quality is going upwards, but we need something done by the MPs ya gutigira githomo kia Mount Kenya ni kia upliftwo. Tondu ngithie taru bono ngithie bunge tu ukora andu aingi metagwo ritwa riake, but you go to the western and the other regions metagwo doctors. Githomo ni githomi ni kiriku tondu andu itu matithomete ingi. Yes. Thegio nä tårona tå gå thiä na mbere nao nä getha tå kä mä rore nä getha tå raiga horo igiä rå cio rå gå thondekwo nä å må thä na mathaa makwa ndona maingä nä mainä kä rä ria no ngå he ndagä ka igä rä nä getha å tå tirihä re na kaå ndå karä a rä ngä å ngä igua andå a kä ganjo nä marabatara kå menya matigagä ra kiugo andå a kä ganjo nä ngwenda kå mwä ra å ndå å mwe mwaheire wä ra ndä må tungate so far nä muonete wä ra wakwa ndamathistari wa gacika nä ndä rawakire kä haro kä a må ndoro for the many years giko ge thini wa shopping center na githirae na kioro ndrakire a modern ablution block hau nigetha andu itu matige gucafa wathie mwena wa thoko ya Kiganjo ndakorire tarikite ni ndiramwakire kina perimeter wall na ndiramwikira barabara gatagati and we are doing another block ya thoko na nigetha andu itu mone ha ku tradera kuma hau ni ndira andu a Mundoro ona nyu ndoka kumwakira thoko ya Mundoro ni hoete mbeca na ga approve ne governor so ni to thoko thini wa Mundoro ni to stage kana bus park thini wa Mundoro na thini wa Kiganjo within this period ya twi hotita the MCA wanyu na makiria moguo ni ati thaa ici darasa ya Marigo iti kuringa Gituamba ya 6 million excavator ni namomorire riu ni hindi irakwo so wira ni urarutwo na no ndimwaciwe mutiahitirie ni guthura kahura no na hindi ingi mugekora mugikanekora mugithii guthura mundu mugaiciria uhoro wa kahura ni tondu mukoragwo ngoro-ini yakwa makiria ya maundu mangi mothe Ngai amurathime na ni ndimwendete muno andu aitu wega muno makiria Mohesh na ni andu madirikane andu agwitu ni mauga matire na kiharo na ni ngugetha MC wakwa gathe wa Njeri nigetha magitwire kiharo gugwikwo ate nigetha jeshi ya gwitu ati ikara riu haria athuri maikara na tiru ikara na athuri no riu ni turenda mathime canjamure nigetha matikaingire maundu maya ma ndawa na ki na koguo thank you muno tondu wira ucio mwega uri hau horo-ini wa iharo ni wega ni kugweta uguo andu area ya Kiganjo ni makoretwo magicafa tondu iharo iria cie cukuru-ini ni maragirio kuingira so haria hetagwo center ni ndiroka kuhaiganania na grade wega nigetha andu mone handu marithakagira hindi andu area kuma haria mwena wa Kahata wikuruka othe wiki na Kiganjo tondu matina handu mangithakira public rutigai iharo iria cie cukuru na ni marakigirio kuingira cukuru-ini so ni ngumuthondekera handu murithakagira nakio kiaro kia Mundoro ni ndoka gukiriga bado yes thukuru igiragia niki iharo na tondu twathoma twatura tuthakagira haria secondary ya gwitu ithu na thomire haria mukuru wa Nyagatha na twathakagira kiharo kiu tuma thukuru twathia tugacoka hwaini kiharo teria Kabui primary ukora maundu macio ri iharo icio gutiri undu munene irahuthika naguo no ni murahiria community ihuthire iharo icio na ti tondu wa wici niki gitumaga tukinye hau ndina challenge imwe na no ni wega tukadmit haria hena gathina as much as ni twenda cihuthirwo ri ni ukwetwo na waganu muno fagi ni especially itura riakwa ni ndakirwa nayo no fagi ni kindu kingiite muno ni nyingi biu ndikwenda kuga ni fagi marakigucia but arimu ni makwetwo makiraise concern ya riri
bangi nä koirwo cukuru waganu nä å gä ire thä inä wa cukuru so nä å ndå wa kå girigä maå ndå ta macio rä nä kä orona makä girio kå ingä ra kä thä inä wa cukuru nä å ndå wa ciana ici nini tondå the moment wa expose mwana å må nini gwä kä ndå ta bangi ndiå nä kä gä ratå ma rå cio mwä re ndakagucia na nä ngania kä gucia na arä oho na tå wä tere tanga ke twambe tuinä kä rie tondå ndakä ria hau maå ndå nä ngå thå kia director nä akå nyingata na ndikiona igwa ndi wa kabifo no ndirakienda indo thengio muno thengio no tugetherie kure kiganjo agicoka na nijo no tukirira mahinda mangire magire thina mbere gucira thengio muno makiria tuma na mashima kahora kuma kure mwana wa kiganjo gatundu ya muhuro hau ni tukorwo tugikinya ndereti itu na ne ati no twakeigwa mere matatu andu a kiganjo na ari inyuothe turugamirwo ni MCs tone tuwe MCs no koragwo tukuhiririe muno makiria no akeigwa kuria twagirwo korwo tugithondeka makiria turegerie kana tunyitanyitie ndenda gukunengera moko-ini ma nonsense mwaru wa ng'ethe na DJ Janto ni tondu wa kwivarita tukenyita ugeni weekend na umuthi ni ryo gwiraga tukanaga ukuru tukorania ndakurite riwe kai wanyonete ri ngorete agikurimira no ndugakiaria uru kuri miaka ni ukurora miaka ukioneru uyu ndikumwira uguo okay ndakora handi tukora tugicokio nini ni tondu gwiraga gikuru kiega no kiratina igakiruge karuvu kana irigo rigethwo rirue meru turie ndogo ukorotia ate rekeria tukure wega kahora na nisizi ne ukuregereria mbeca kwitukira star 317 hash gatagate ga ciringi 71,000 ugucagura box imwe hari 5 na no kurina kanya gakwihotera nginya 500 ni star 317 hash gatagate ga ciringi 17,000 ugucagura box imwe hari 5 na nigetha kurina kanya gakwihotera nginya kimatika kia 500 nie wakwa ni gukwendiria muthenya wa kirathimo weekend njega thaka muno ngai aguikarie tucemanie ciegera Jumatatu kariki ni orogaka no ndigithiete ni tondu ngatha ya runda no nginya ndikimĩtĩrĩria nginya thainya cia rũcinĩ ngai njega njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Itaga kũrĩa Murang'a na no tũgũthiĩ na mbere na gwakana na gwaka bũrũri tũkĩrĩ hamwe chonjo sana kwĩvarita